na thengiu muno makiria are hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya oro ndu umwe na nja wa bururi twathuka ni undu wa mutamburuko witu wa mohoro ni amu ithana rio rihanditio rio wega ritwa riakwa ni Mwiruri John monake mutaurito na njira ya ciiko ni Susan Kibe na nie ngeto wa njiro wa mohoro ni tariki 16 mweri-ini wa kana makana wo ni wa 2019 tukehoka ati ni watithia thayu amwe na marĩa tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũkenya wothe ũrĩhagwo mũcara nĩ arĩkoragwo agĩtinio gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mũcara wake nĩguo gũteithĩrĩria thirikari na waki wa nyũmba cia raithi. Nyũmba cia mohoro kũrĩa ũcigie na wĩigĩrĩrĩki harĩ nyĩmbo iria marĩthakaga. Na rũhonge rwa borithi gũteterwo igũrũ rĩgiĩ atongoria amwe gũkorwo makĩehererio arangĩri. Gũkinyanĩra na rĩu nĩ akenya mirioni 8 meyandĩkithĩtie na kwamũkĩra huduma. Oho tulio na shegi wojo ya tukitaburu kirio ni wajiru wagata. Oho Ken maina na kereo kura kikira na mohoro megi mazako kugodo kae guthie kuraya. Hali ya hothe oge koro lithi ni wafuri wa Kenya rodomwe na aja wafuri na ikere kari ya bele ni kutuwa belie mohoro maitu. Tukia belie ni ati Minister wa ugitiri wa thiini guku bururi-ini Fred Matiang'i ni ateteire na njira nene itacukia ruhonge rwa borithi ria guthengia ugitiri wa amwe wa atongoria a bururi-ini uyu. Ni thutha wake gukorwo akiunwo na miario kurumirira maobitha amwe a borithi na aria makoragwo makirangira atongoria makiria a gikundi gia Tangatanga gukorwo makieherio. Thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩũria ithathaũ rĩa igũrũ rĩgiĩ itacũkia rĩayo rĩa gũthengeria mwareti ya kĩama kĩa Jubilee arangĩri ao. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ ũyũ Fred Okengo Matiang'i nĩ atũnganĩte itũmi na iria icũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ. Kũringana na minista ũyũ nĩ atĩ itacũkia rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ rũhonge rũrũ arĩ ta njĩra ya gũtabania mogarũrũku megiĩ arangĩri a atongoria bũrũri-inĩ. Harĩ mogarũrũku maya na marĩa maratabania nĩ rũhonge rwa borithi, abithaa othe a borithi na arĩa maratũngania ũrangĩri harĩ atongoria a borithi matanyĩte gũkorwo magĩcenjanio na arĩa a wathani wa kĩmatũra. Ũkĩrĩ ũguo minista ũyũ nĩ agithĩte kĩene mũhuhu na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambia ya mwareti borithi na arĩa makoretwo magĩkuruhania itacũkia rĩrĩ na nginya ciao cia kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa borithi we William Ruto thĩinĩ wa ũreti wa mwaka wa 2022. Kũringana na minista ũyũ nĩ atĩ wĩ ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ marĩ hamwe na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry nĩ Karanja Kibico matirĩ na hinya oro wothe kĩwatho gũkorwo magĩtũngania makinya ta maya ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana mũno kuma kũrĩ ateti bũrũri-inĩ. Amwe arĩa mahurĩtwo nĩ ikinya rĩrĩ rĩa gũthengerio arangĩri ao kwa ihinda rĩrĩ ta gavana wa kaunti ya Kiambu nĩwe Ferdinand Ndung'u Waititũ, ambunge Kimani Icũng'wa, Kimani Ngũnjiri, Aisha Njũng'wa, Senator Susan Kihika gatagatĩ ka atongoria angĩ na arĩa makoretwo makĩgocania ikinya rĩrĩ na ũreti wao mũno guoka nĩ kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto. Ona gwatambũkĩria ici ciareti aya bũrũri-inĩ Matiang'i hamwe na rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩmehĩrĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũbango ũyũ wa mũgarũrũku gwoka nĩ arangĩri a atongoria bũrũri-inĩ na ũrĩa maugĩte atĩ ũrahutia nginyagia mamĩnĩsta thĩinĩ wa thirikari na ũguo kũria areti makorwo magĩikara keheri-inĩ gwoka nĩ mũgarũrũku ũndũ ũmwe na ũtongoria thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Harĩ makĩria ma maobitha 100,000 na arĩa maratungata thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma maobitha 10,000 nĩo marakinyanĩria ũrangĩri harĩ atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari kũgeria rũhonge rwa borithi ĩhotete gũkorwo ĩgĩka mũgarũku nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũigananu gwoka nĩ ũtũngania wa ũrangĩri harĩ akenya othe bũrũri-inĩ. Ũthengia wa arangĩri na mũno harĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ ti ũndũ mũgeni kuona mwaka-inĩ mũthiru wa arangĩri a atongoria mwethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makorirwo magĩthengio nĩ thirikari ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũkorwo ũkĩgarũrĩrwo thutha wa ngwatanĩro gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri-inĩ Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mwethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga gũkorwo ĩgĩkinyanĩrio na ũguo thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩhũndũra ikinya rĩayo rĩgiĩ gũthengia arangĩri a atongoria aya na arĩa monekanaga mahana kĩronda kĩnene harĩ thirikari ya Jubilee.
kumana na muruga moyo wa minister wa ugitiri furini wiki ukoro wa kenyi itirira itashu kereli ya rohogiri wa furithi halio thegia wa mwara giri thini wa leti furini maitho mothe mamuliketo haliru hogiri uro wa furithi nikuokuwa nakana ikinyari nile ukoro legituka nikuli ateti othe odumwina togoli ya ikiro itiganete kuku ufurini Kikuyo TV huwaini jitakama uwanya kuthie. Omothe arethiko ya ikomi na inyakuma liria we ya dekithia kuhitokira mutambo mweru wambiriirie makiria ma andu milioni inyanya ni mareketie kwiyandikithia na kwamukira huduma namba. Akiaria hawaii wa ira minister wa ugitiri wa thiini ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augite arĩ na mwĩhoko atĩ harĩ kahinda karĩa kagathĩkĩtwo namba nene ya mũingĩ nĩ megũkorwo makĩyandĩkithia. Togethie na mbere ni ati murugamiri munene wa bodi ya kurora wagiriru wa thinema guku bururi-ini Ezekiel Mutua ni akomithitie aini aria mararuta nyimbo kana marahura nyimbo iria citagiriire kuri muingi akiuga nyimbo cia kana akiuga nyumba cia mohoro ciri na uigiririki wa gucagura nyimbo iria magiriirwo ni gukorwo magiciikira riera-ini. Mutua ni oritie nyumba cia mohoro ikorwo ikinyitanira na bodi ino niguo gutigirira ati gutina mimerekio nyimbo irakorwo ikiuna wathoro hindi iyo. Ni akorirwo agiikirira mukana rwimbo rwa takataka gukorwo rukihurwo nyumba-ini cia mohoro kuria ningi muini wa rwimbo ruru oritio ekinyie mbere ya bodi ino ihinda-ini ria thiku ikumi na inya. Content creators, broadcasters, exhibitors and distributors must respect our culture and desist from promoting content that undermines the cultural sensibilities of the Kenyan people. We must take art seriously as a tool for shaping the values and character of our children. Obscenity, gender violence and degradation of women must not be portrayed as a way of life. It is not. It's an African, it's inhuman, it is not the order of day, and it cannot be our way of life. Artists and broadcasters must therefore promote clean content that builds our moral fabric and ensures that content does not misrepresent facts or impair the moral judgment of our children. Ogethie thiini wa kaunti ya Nyeri ni ati maabitha a borithi thiini wa kaunti ino ni makorwo makihithukia kilo 400 cia nyama itari thuthuria nyumba-ini imwe taũni-ini ya Nyeri. Agiikira uhoro uyu mukonde commandant wa borithi sub county ya Nyeri niwe Paul Kuria ni augite ati nyama ino igubangiirwo gukorwo igithie cienderio-ini itiganite thiini wa kaunti ino. Uhoro uyu makiria twamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe Wambui wa Icugu. Guoya wa a Kenya wa gukorwo makiria nyama itari ndore ni maabitha a thirikari ni wikiritwo mukonde thutha wa nyama ici gukorwo ithukitwo kaunti-ini ya Nyeri nyumba-ini imwe ya guikarwo. Kuria kamanda wa borithi sub county ya Nyeri Paul Kuria ekirire uhoro uyu mukonde akiuga ni maikitie ngono mwene nyumba ino na kwambika uthuria wa kiumo kia nyama ici. I would wish to confirm that we were following information that there were some people who were slaughtering meat or uninspected carcasses. And they would bring the meat to these premises and then it would later be transported to hotels and other places within Nyeri town and other areas. We are able to follow up on the same and fortunately we were able to get inside this house, which you can see behind me, and we found about 4 deep freezers in that premises, and inside there was a lot of meat packaged in small sacks, as you can see, and the owner was not able to explain fully how the meat was found itself into this place, because this is not a butchery, it is not a licensed premises to deal with the meat or any human food. Mutaramu wa ruhonge rwigie uthuthuria wa nyama Joseph Macharia kuma mwena wa Nyeri ni igite nyama ici itikinyanirie ikiro na ire na uhotekeku wa gucungiriria mirimu amuni yambiririe gubutha. I've inspected the meat myself. I've seen that where we make inspections, where inspections, the incisions are made, they have not been incised. I've seen most of the parts that we incise. I've observed some of the lymph nodes, they have not been incised. I've seen one of the kidneys, it has not been incised. And there are signs that the meat is inspected. Also, we have foul smell coming from the meat.
and the tissues, it is also decomposing. There is greenish color, which is a sign of decomposition. Ishaikuwe ni kukoreto na weishi wa mahiumwe na wanyire, kulea maafitha aforithi marekuwera mahiumaya, ni mama koreto makedari ya muigena adhogora wadhi, ona itadhori meto ni maafitha aogima wa mwere wanyamu. Gerifotra Gekoyo TV, liyakone wabui waishugu. Na ripoti ya mwandiki wito wa mohoro wa boi wa ishogondo ya otuhe kanya kwa ba waikeri olo hanini. Tugesho wakelia na dhini ya waikele kari ya kere kwa wadokae hodhie kulaya. Dhina bere na kwa raniri ya hamwe na idhwe kwa hitu kila ayefugu mugu waja igire emwe. Inyanya keda ayefugu idhatu emwe emwe. Ngede inesha kere u Facebook nige kwa television na dhini wa Twitter. Ne TV_Gikuyu dokae hodhie haraya ni togusho kere lisha ikuhe.